Thikũ ya kerĩ thutha wa mũtino wa mũiyũro wa maĩ gũkũ Oljorai gĩcigo-inĩ kĩa Girigiri, ũthũkangia na hathara iria itigĩtwo mĩgũnda-inĩ ya aikari nĩ hĩndĩ ĩroneka wega thutha wa maĩ kũhũa, aikari arĩa mĩgũnda yao ĩratuĩkanĩirio nĩ mũiyũro wa maĩ ĩgĩtigwo ĩtarĩ kĩndũ. Ngĩrora mĩgũnda ũrĩa ĩhana, arĩa marahandĩte marahũthĩrĩte bataraitha, marahũthĩrĩte mbegũ, thaa ici gũtirĩ kĩndũ mĩgũnda ĩrĩ. Kama hiyo shamba ya hiyo mama alikuwa amepanda karibu eka 3 na yote imeenda, na tulikuwa tunaomba pia itusaidie na mbolea na itusaidie na mahindi ya kupandwa kwa sababu tumeona hakuna kitu sahihi. Aikari makirokerio teithio wa irio kuma ofisi ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Martha Wangari, mũmbunge ũyũ akiuga nĩ maranyitanĩra na honge ingĩ cia thirikari nĩguo kuona ũrĩa megũkinyanĩria mũbango wa gũthamia arĩa matigĩtwo matarĩ wĩikaro. Arĩa othe manyũmba ciao cirĩ njĩra-inĩ ya maĩ mehehere, kaba tũndirage na kũhama na gũtharia nyũmba na gũthama kũrĩ gũte muoyo ũngĩ. Koguo nĩ metĩkĩrĩte arĩa marĩ njĩra-inĩ kwehera. Thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra rũhonge rwa mĩako yugĩte mũbango wao nĩ gũtemera njĩra maĩ ma mbura na gũthondeka ndemu iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo maĩ monererio na njĩra ĩgwete hĩndĩ ĩno ya kĩmera kĩa mbura. Gĩcagi kĩu kĩa Ngema kũrĩa maĩ marũgamĩte nĩ tũgũthiĩ nĩgetha tuone kana no tũhote kũhingũrĩra maĩ mau njĩra mathiĩ nĩgetha andũ acio mahote gũcokerera mũtũrĩre wao wa kawaida. Famĩlĩ itanyihĩire 60 nĩcio ihutĩtio nĩ mũtino ũyũ na nyũmba 9 igatharario biũ ũndũ itangĩikarĩka. Lakini kuna nyingi ambayo maji imeingia kabeba vitu za manyumba, lakini nyumba bado iko. Kwa ihinda rĩrĩ andũ 6 arĩa maragĩire nguraro hĩndĩ ya mũtino ũyũ marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa thirikari wa Girigiri, amwe makĩrĩkana kũgurario nĩ mahiga marĩa marakururĩtio nĩ kĩguũ na angĩ makanyua maĩ macio ma kĩguũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.